Kĩrathimo kĩa mbura kĩgemetie mĩgũnda ĩno ya matũra ma Heni Kĩnangobu kaunti-inĩ ya Nyandarua na Ũruru, no kũrĩ arĩmi a gũkũ mona mĩmera ĩrĩa matũire matungatĩte maraihũrwo nĩ kĩeha. Rĩu ĩno ona ũngĩenda kũrĩa rĩ, no ũruge ũtangĩkĩruga. Ndinoho ici irarĩa kĩrĩa gĩothe iracemania nakĩo mĩgũnda-inĩ, na ũndũ ũrĩa marauga wambĩrĩirie ta itherũ mĩaka ĩna mĩhĩtũku rĩu nĩ ũregete mĩtheko. Ndinoho ici korwo nĩcio irĩaga kĩrĩa ngima no mũtu tũngĩkoragwo tũgĩetha tondũ nĩ nyingĩ mũno. Aikari a gũkũ marauga mararokera wĩra matamenyerete na ũrabatara hinya wa mwanya kũũruta. Niĩ ndokĩra rũcinĩ ndĩramba kũrogota ndinoho gwakwa nyũmba tondũ cirakorwo cingĩrĩte nginya nyũmba. Ona tũrageria nginya ũrĩa tũngĩgũra ngũkũ tũrore kana nginya nĩ igũtũteithĩrĩria kũrĩa ndinoho. Rũcinĩ ũndũ wa mbere wokĩra nĩ kũcirogota iria wakora gĩtutu ũgaitĩrĩria cumbĩ, no nĩ wona rĩu ndũngĩthiĩ kũhũra irio mũgũnda tondũ cumbĩ nĩ ũthũkagia irio, tũraitĩrĩria iria ci nja na nyeki-inĩ. Na rĩu tũkona ona nĩ kaba iria cia white nene gũkĩra tũtũ, tondũ iria cia white rĩ, nĩ wona ciendaga handũ he ũrugarĩ na hatirĩ kĩndũ ithũkagia. Itharĩkĩra rĩrĩ rĩtuĩte aikari a gũkũ ataaramu, nao njĩra maigua ĩngĩmateithĩrĩria kũnina thĩna ũyũ matiramaĩrĩria kũmĩgeria ona angĩkorwo nĩ kĩhonia kĩa ihinda tu. Ĩgatweka o hĩndĩ ĩyo ndĩrĩ kũndũ ĩngĩthiĩ, ĩyo ndĩrĩ kũndũ ĩngĩthiĩ. Tũrerwo maũni nĩ andũ tofauti tofauti, mũgũre njohi nĩ igũthira, mũite ũti nĩ igũthira, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Tũragũra njohi, tũgacaria tũbaba, tũgaitĩrĩria, tũgekĩra kanini kanini, tũkaiga mĩgũnda-inĩ. Mũnungo ũcio wa njohi rĩ, ndinoho ikanungĩrĩrwo, tũgakora cihũrĩte hau. Twakora cihũrĩte hau rĩ, tũkageria gũitĩrĩria cumbĩ. Twaitĩrĩria cumbĩ rĩ, tũkarora kana nĩ igũgĩkua. Twarora kana nĩ igũgĩkua tũkona nĩ cianjia gũtweka, gũtweka hanini hanini, no tũtingĩteithĩka ona nĩ njohi tondũ nĩ mũgũnda hakuhĩ wothe. Wamona? Rĩu maya nĩmo maratũrĩka, woraga ici ci igũrũ rĩ, maya nĩmo megũcoka matũrĩke, rũciũ cikore. Maya, one, ĩ ici igĩtũrĩki gũkũ. Ici ndinoho. Nĩmo maya. Ona agũri a irio rĩu nĩ mambĩrĩirie kũrĩra matũra maya na arĩa magũra maracicokeria arĩmi matarĩ na baita. Na nĩ handĩte mboga na itirĩ irona nginya mũgũri nĩ ũndũ wa kũrĩo nĩ ndinoho tondũ moka maciona na no kũira maraira ngoro. Ngĩendia mboga nĩ ndamenyaga ciĩ nacio tondũ arĩa mokĩte gũtua manjĩrĩte atĩ nĩ megũtua no agũri moka magĩũka makiuga matingĩcigũra na nĩ cituirwo nĩ ta rori ĩmwe ũhoro ũcio ũgĩthirĩra hau. Mboga icio ciothe ta rori ĩmwe ndĩronire ciringi 800. Mboga ta ici tũkĩenda kũrehe agũri nĩguo magũre, tũra connect na broker cia gũkũ iria iramenya kwĩ ndinoho, cigatwethera agũri a kũnene. Rĩu broker icio nĩcio igũka itue, ciumĩrie, ibokere, mũgũri agũthiĩ gũkora mboga already ĩ thoko. Tondũ o moka o enyewe matingĩmĩkua, tondũ nyamũ icio nĩ njũru biũ na nĩ njong'i, na ndũngĩrĩa ũkĩonaga ũguo. Ihoru rĩao nĩ kuona mahota gwĩkora magĩtwa hoya irio ona thengia wa kĩo kĩao na ũhoti wao wa kũhanda mĩmera ĩtiganĩte. Ĩrarĩa mboga ĩgatũra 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 ĩkahana tarĩ gĩcungi na ĩrarĩa ĩgatiga hatirĩ kĩndũ gĩatigara waru taguo gĩtũngũrũ gũkũ nĩ kũgũra tũragũra na nĩkuo mĩgũnda-inĩ. Nyamũ ici kũringana na mũthiĩre ũrĩa irathiĩ, nĩ irathiĩ na mũthiĩre wa ihenya mũno na nĩ tũrona mĩaka ĩroka nĩ atĩ nĩ igũkorwo ihunjĩte ta rĩu ta, ta, ta gũkũ Nyandarua ng'ima nĩ tondũ nyamũ ici irathererio nginya nĩ maĩ, ikuagwo nginya nĩ maĩ magathiĩ nginya na gũkũ Rift Valley. Koguo ta rĩu hĩndĩ ĩno ya mbura nĩ ikũhota gũthiĩ mũno, koguo matukũ maroka nĩ gũgũkorwo gũtarĩ na irio bũrũri. Nĩ tũkũria thirikari ĩingĩrĩre nĩgetha ĩtũhang'ĩre ndawa ĩno ya ndinoho nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na maica, nĩ tondũ rĩu maica maitũ mahanĩte ta marũgamĩte, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twarĩma mũgũnda nĩ ũtũteithagia mũno. Tondũ ta rĩu ongorwo nĩ mũrĩmi rĩ, arona ndinoho na akona matumbĩ, angĩaga mũndũ ũkũmũteithĩrĩria ũrĩa ũndũ ũcio ũgũthira egwĩka atĩa? Na tondũ nĩ gũkoragwo na agriculture officer arĩa makoragwo maigĩtwo gũkũ nĩ county rĩ, mateithĩrĩrie arĩmi na county hamwe mateithĩrĩrie. Maya nĩmo moimĩrĩra ma mũrĩmi ũtungatĩte mboga ciake kwa ihinda rĩa mĩeri ĩtatũ thutha wa mboga ici gũtharĩkĩrwo nĩ ndinoho iria marauga ikĩrĩte tũtambi o tuothe marĩ mona ũrĩmi-inĩ wao, na rĩu ihoya rĩao nĩ kũrĩ maabithaa a ngirigaca mehĩke gũka gwĩka ũthuthuria nĩguo metherwo kĩhonia gĩa gũtũra. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Heni kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.